Giki nikio gitangiko kiria ne ngari makoretwo makigerera riria marahuthira farafara ino ya kuma Thika guthii Gakoe kumana na kwenjeka kwayo. Farafara ino irinyitithanitie kaunti cia Kiambu, Murang'a, Nyandarua na Naikuru ikoretwo iri gitangiko kuria ne ngari kuona matitiraga garaji ni ũndũ wa ngari cia gũtuĩka cuma nona magũrũ gũtũrĩka kumana na gũthũka kwa farafara ĩno. Nĩ tũthĩnĩkĩte mũno makĩria mũno mũno rĩngĩ ĩno ngari igatuĩka tarĩu ndĩrahũthĩrire ngari ĩratuĩkire mathingi ndĩrahũthĩra ngiri ta ikũmi ningĩ kiumia kĩu kĩngĩ nĩngĩratua ĩrahũthĩra ngiri twendi. Farafara ĩno ona nĩ ĩratuĩkĩte ona ndĩngĩtũhe biacara tondũ ngari itiragera farafara ĩno rĩu ona ithuĩ yatuĩka mwangi na kũrĩa kũngĩ tũkaga biacara tondũ gũtirakĩgereka. Ũkoretwo na thĩna mũnene mũno wa bara ĩno gũthiĩ njabi-inĩ kũgĩra waru na karati na mboga rori iratuĩka ngĩra kũu. Tũrabatara barabara tondũ tũrĩmaga macani na rĩrĩa ngari ciathiĩ ciaremererwo barabara-inĩ cai ũcio nĩ ũthũkagĩra ikabũ-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gwaka barabara ĩno werũ ũndũ ũrĩa ahũthĩri ayo magathĩrĩirie makiuga yathondekwo nĩ makwaũrwo kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo. Twaiguithanĩria atĩ barabara ĩyo kuma Thika kilomita 40 na kinya Gakoe nĩ gũcokererio rami na njĩra njega no kuma Gakoe gũthiĩ kinya flyover tondũ nĩ nyambũku mũno ĩgwakwo ũimbia. Guo nĩ twareherwo bara ona andũ nĩ maigua nao nĩ akenu na nĩkĩo ona nĩ mekwĩyumĩrĩtie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũndũ ũrĩa tũrahoya nĩ atĩ contractors arĩa mekũheo wĩra maheo andũ mekũhota gũtũrutĩra wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Waki wa barabara ĩno ũtanyĩtwo kwambĩrĩria ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ. Wanjiru wa Meta, Inooro TV.